Politician Mithamo Muchiri nĩakorwo agĩtũngana na mũtino wa ngari, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩrekereria, he says the accident happened in Kutus at around 11 a.m. mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya agĩkorwo agĩshare mbica from the accident scene. Na ĩno nĩyo ngari akiuma nayo, the car that was involved in the accident. No agakiuga ke ndanakorwo akĩgurara, no one was injured, but the car was a bit damaged. Na he shared this on his social media pages o hamwe na mbica ici akiuga, I had an accident at Kutus around 11 a.m. today, but God is good, I was not hurt, nobody was injured, I thank God. Na agĩcoka kuongerera ĩngĩ akiuga atĩ kama siku yako haijafika ya kuondoka duniani huwezi enda mahali. Mithamo Muchiri akiuga atĩ all is well, ndanakorwo akĩgurara, na ona borithi nĩ magĩkorirwo magĩkinya at the scene of the accident, na Mithamo agakiuga all is well, ndanagurara ona hanini. Na arũmĩrĩri ake magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, gũkiuga nĩ wega mũno angĩkorwo ndanakorwo akĩgurara, na magĩcokeria Ngai ngatho o hamwe na Mithamo Muchiri for saving his life in this accident. Ona nginya Karango wa Mũraya ũmwe wa arĩa magĩkorwo magĩkũngũĩra ndeto ici atĩ Mithamo ndanakorwo akĩgurara, na agĩkorwo akiuga pole sana my brother Mithamo Muchiri, no weapon formed against you shall prevail. Na ona nginya arũmĩrĩri ake aingĩ mũno arĩa magĩkoretwo manyitwo nĩ kĩmako thutha wa ndeto ici ciĩgiĩ mũtino wa Mithamo Muchiri, but after him confirming that all is well, no one was hurt and he was also not hurt, makiuga Muthoni Muchiri akiuga devil is a liar, may God continue protecting you, wa sorry sir. Onake Christine Wanjiru, it is well, we thank God you are alive. Onake Gladys, pole sana, thank God for protecting you. Geshi akiuga pole sana, shetani ashindwe. Bro Isa, pole sana, may God protect you. Benson Kinyanjui, we thank God there were no injuries, pole sana director. Na onake Mithamo Muchiri akiuga makaba mwena wa Ngai, akĩonania gũkorwo onake anyitĩtwo nĩ kĩmako nĩ mũtino ũyũ, no akauga kaba mwena wa Ngai, na agacokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũhonokia during this accident cause he got out safe and sound. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.